wagiuka no tamakari atiriri maitu akaunti yake ona ni korangi kiragi kunyo ngauga na kai ngai uyu ni agika maundu no ugo mutungateria uga no muhaka haura hurirwo ena mwango wa nyumiro na ndio ndira ngire bwana andura ni magia nire no ngai akiuga rugamo ero ole ndakayeka no gukire make amwe bata kunya ora nani wakati na horopio ne wale wako ni record ya mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũtumia wa mbere wa mũtungatĩri kwa icio maroni ma campaign mũtumia na ndo mũtungatĩri tũbuana wa isikeni mũtumia abuana keruto harĩa kaica maroni agĩkuga wa Mũratha no arakinya handũ arahingũrĩra aikia arĩa angĩ me thutha wakwa makamenya bũrũri ũyũ nĩ witũ makamenya bũrũri ũyũ ndwarĩ wa nakũu warĩ witũ ithuothe koguo mũndũ wothe wĩna rĩtana agatuĩka encouraged that it is possible na toguo mũtungatĩri ahunjia barokarwa nĩgetha wakinya harĩa ũkamenya kwĩ Ngai niĩ makeki marĩa kĩũkũnjũra ngĩtinda nyũmba mũthenya mũgima itarĩ ndaigua guoya no mũthenya ũcio nĩndamakire ndĩ makeki ndahingũra thimũ ngakora no niĩ ndĩraterera ngĩhingũra hangĩ ngĩkora number 2 on trending wa Mũratha nĩ ũrĩa cibĩthire no Ngai etagwo Ngai gatagatĩ ka maũndũ macio mothe agamũikia mbere ndingĩringithania tondũ arĩa atumia anana nacio ngĩothe mũgwanja mangĩturanĩra kura ciao ciothe itingĩkinya iria ndĩraheirwo nĩ andũ a Kiambu rĩu ndũngĩkĩhota ũhoro ũyũ wa Ngai ũkoragwo wĩkĩriga na ngĩkaritanĩra nĩngwĩciragia ũhoro wa kĩnyua ũrĩeraga andũ mĩgũnda ĩthiraga mĩgoro ĩgĩaga rĩu na ithuĩ ngũigua ta mũtungatĩri ngũigua ta ingĩhera mũtungatĩri akĩrekerio atĩrĩrĩ ona mathĩna matitũraga nĩ kũhĩtũka mahĩtũkaga tondũ Daudi oigire atĩrĩrĩ ona ingĩkorwo nĩ ndĩrahungurĩra mũkuru wendi matayarĩ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra ndaugire korwo nĩ ndĩratũra tokorwo nĩ gũtũra tũngĩthirĩra hau nĩ kũhĩtũkĩra tũrĩa ndahĩtũkĩire rĩu nake Kĩnyua nĩ
mecire ke muno mena mutumia yake kai imagine tona ni negererete ciana uria mundu kana karwara ona homa ukabishika fare we rwarite homeyo tona katia utakurani ati akaraigwa ukabishika ni ko ni karwarire kai tiwe muru ona ni mari agima mwana wako arwarite kai muthenya ukirira miaka 24 kuno ria thini kona kafare ni murwari na ni kwanza ni wewe yaro be maki wala tu wala ijuwe wewe atumia makeo magire no menye mundu we yaro ara tu wala ijuwe ono ka kuno ni mutu gati de bana muruga huko mutu gati tika kirwani atume ko ona na mutu we yaro ara ko kuti mudu maka koneka nega mutigo ni to ni ara bagire akone ko no ni ya dia ka mutiga yimi muri yaro wali no yaro ara tu wala ijuwe kita sia na kinyao siapa sih yang biar kita tuh diroga ke handaran no udah kana karwara muigu aga muhinyere kita ibere kenywa namutumia kujiwe kendo kumerani ati no na mo bikoro mo ke tukira mo kugo wetu matayani ku gainde ko mutwara na siku ile ko mo kinyane aterere madena matituraga ne hinya matwekanira todo todo mo tukatenyenga masoka ni magasoka na wiro temuye ndio niki kemo iswega Kenya mtumia wako gagira muhero gendoro wega na uwo mwaho ero cia ici ingi ciatigwo na family acio nyo magitiga unigina thina uria muingi to matimenyaga gwake atia tukiuga na guthayo wa mwathani no takimenyekana uria utari uturie ngoro ciao na meciria no uguo mutungatĩria twĩra no ithuĩ tũgacoka haha tuge nĩ ithuĩ mwathani ũtwĩ haha ndiga gũcoka haha gatirikanaire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Thengiũ Ngai amũrathime na ithuĩ twatinda wega tuma gũcokia ngatho nĩtwacokia ngatho mũno kũrĩa Gĩthũngũri tondũ nĩguo President elect augire kwamba gũthura gũcokia ngatho tondũ atĩ nĩarathurirwo Kiambu gũkĩra arathurirwo Uasin Gishu. Nangwa ningire mami wa kaunti twagithoma kũu na twacoka twagithia lunch twagicererwo twagĩũka no ta makaya tene ni maitũ wa kaunti ya Kiambu. Ona ni kũragĩũkĩra ngĩngunywo ũguo ngauga na kaĩ Ngai ũyũ nĩagĩkaga maũndũ no ũguo mũtungatĩri auga no mũhaka hau ũrahũrĩrwo hena mũgambo wa riumĩro na nĩho ndĩraumĩire Bwana andũ aya nĩmangĩaninire no Ngai akiuga rũgama hau ĩrwo wale nagayeka no gũkĩrĩ makĩhega muoyo wadafunia ũragĩrathimwo akatĩra hũrwo biũ nĩ wale wakũni wadafu nĩatĩra hũrwo biũ Ngai witũ nĩwegũka na nĩagakwarĩrĩria mũthenya ũmwe noguo nĩguo Ngai agĩkĩte rĩu tondũ wadafu nĩnjũĩ arenda kũnjĩra gũkũ ti ndeto arenda wadafu nĩarenda ndeto cio ciothe nĩtwaiguagwo kanakĩ nĩnjũĩ kau nĩkũrorete kũnjũria Mr. Wadafu niĩ nĩndekĩra thimũ-inĩ yake nyua o rĩu njikarĩte hau ciringi 10,000 na rũciũ nĩngamuongerera ingĩ 10 ũguo agĩthiĩ itia Tuesday nĩgũkorwo ndĩmũnete 20,000 no ndirĩ ndeta kĩnyua igongona rĩakwa akĩndĩrĩra koguo nĩngũkĩthũraga gũkĩũria na tondũ magongona maingĩ mekagwo ũtukũ na ndĩ mũtumia na ndĩmũthomithagio ũhoro wa family nĩngĩgĩthũra kĩnyuorio nĩ mũtumia na wamũratho nĩtinda gũkĩnjĩra nĩgwakĩuma ũtukũ rĩ katarĩigua nĩwaroririe mwana maũndũ macio niĩ nĩnyendaga gũtwarana namo na nĩkĩrĩ mũtumia nĩnjũicũrĩria atumia moragia nĩkĩo ndoka nĩwe watũma njũke ndũkorie kĩnyua wamũratho ũrĩa ũnjĩraga uma magongona ma kerĩ kaĩ atarĩigua nĩwaroririe mwana so I am here to stand with you to walk with you no hamwe mothe nĩ atĩ mathĩna matitũmaga nĩ hinya mekagĩra mũndũ Ngai wangu amũrathime na mwĩke wega na ithuĩ agĩtũhe hinya wa kũmũtungata tondũ nĩ mũratũrire Wanjikũra wĩ bũrũri thaa ici ndarenda ũrimũ nĩ ũrehe ũrimũ ũkinyithio nja rĩu koguo Ngai amwĩke wega na amũrathime nĩ inyuĩ mũhe rũgendo rwega na tha ciake nyingĩ na mũgacoka na mwana mũgonu mũtungatĩri wa gĩtwĩta tũke tuge hau tuokire twacokeirie ngatho no tũgacokeria na thimũ-inĩ Ngai na mwĩke wega tũtienda kwaria mĩario mĩingĩ tondũ ndahota kwaria mĩingĩ mĩingĩ mũrana gũkĩnyanũra Urai mheshimiwa wewe. Atumia ito na beruku wa kwaja.
kiaga